The more God's blessings, let us humble. The Lord sees that we are going. We are going to see the last people in the Lord. I want to thank God because of this day. Katika jina la Yesu. Amen. Neno ambalo amekuja mbele, ndio amekuja mbele. Seria videos na watu nimebeba Mwathani Ngai witũ wa matu ithuĩ tũigane wega no twarie ciugo nyingĩ Mwathani no kũna nĩwe atĩ ngoro-inĩ citũ ithuĩ tũrĩ ake tũkĩrathima mbandi ĩno twakĩamũrĩra wĩra waku tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku yambaragie rĩĩtwa rĩaku kũrĩa ĩgathiĩ reke wonagwo reke ũtugi waku ũkoragwo Shaitani ndakanegocithie na mbandi ndĩnoka nĩgetha ĩtũũrage ndũnoka nĩgetha ĩtuonye ndĩnoka nĩgetha ĩtũtware ciira-inĩ ĩno mbandi twamĩambĩrĩria wĩra waku na Ngai twakena nĩ kuuria mbura hĩndĩ ĩrĩa tũkũmĩrathima tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo rĩu nĩ twagĩgũtĩĩa in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Kwenda Ngai umenyage atĩ nĩkenaga mũno. Wacha watu wanyeshewe. Si hata mimi niko hivi. Amen. Yeye kwenda Ngai umenyage.
Thank you.